Muingi wa itura ria Bathi Kimenderari ni uritie obithaa ugitiri kuhurana na uici wa mahiu uria wihiriirie itura-ini riri, undu uria utumite amwe kuhuthira njira ugwati kwigitira na iria icungireirie mutino wa mundurume umwe kumithio ni thitima na gukua. Ekirite na hinguragira kawaya kau hinguragira thaa 3 cia utuku na tikwenda kana kwina niyo yothe ya undu ucio hanike thiini wa itura no uria mundu ageragia kwikira security ya kwigitira na indo ciake. No riukiria ni atiriri ndangikirete thitima kiukiri angikite kiugo-ini tondu kiugo kiharahu na njira haria ciana ici cikaratia cigeraga. Kuringana na ikari, Joseph Nene arahutirie thigenge iria enyitithanitio na hinya wa thitima hakuhi na kiugo kia mahiu na aromithio nginya gukua. Haria yumite niwe no yukite uguo yuke kohithaniro ha gitinge-ini thi riu kanyita waya cio ciothe gweciria akiinuka ri hi tondu arakiri muriu ri uria mundu agitirihukaga ri arakinyita thitima. Aremi makoretwo makigitira mahiu mao kuiywo thutha wa mucemanio wa ugitiri uria merigite gucira, no riu marenda makinya marumu makinyukio niguo kuhukia uici uyu niguo gutigacungirire mutino ungi. Na ndio wariho na akiuga andu marore indo ciao magitire indo ciao iria mena cio mundu amenye security measures iria put in place indo ciake itige kunyaririka na akire kiugo. Mikora ingigithira ri ungithoka na ugitinde ugikira thigenge thitima yake ugitinda ugika maundu make maingi makwigitira uguo anja ni mikora hitanwo nayo inyitwo na nigetha itura ritu rigie na thayu uici wathira. Mwiri wa mundurume uyu ni woetwo na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Up Home Nyambari guku uthuthuria ukianjiriria orio na ruo ruhonge rwa gutambia hinya wa thitima KPLC makihingurira murimi uyu thitango cia gutambia thitima atekuhuthira utaramu undu uria ucungireirie gikuo. Rita ringi andu mathiaga makiohigaga ni twagia na ugi mundu agikira security gwake agikira kimenyithia haria bara-ini nigetha andu makamenya kundu kuu kwina security o yothe ingikorwo kana ni CCTV ingikorwo akigitira nayo na mundu uria kugerera hau akamenya no mwaganu kana atari mwaganu no akorwo akioneka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Weru Muru Bathi Kimenderari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.